Thikũ 14 cigũka thutha wa muthenya wa ruciu maitho mothe ma bũrũri magũkorwo mamũrikithĩtio igoti-ini rikaru riria ciira wa kuregana na moumirira ma giturwa kia upresident ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere amu ngwataniro ya Azimio la Umoja wa Kenya kugerera mutongoria wayo Raila Odinga nĩranĩire atĩ nĩkahanda ciira ũcio igoti-ini muthenya wa ruciu mbere ya thaa 8 cia mĩaraho ta ũrĩa mawatho na mitaratara ĩrabatarania. Were in our view meant to influence. Azimio ĩtanyĩtwo kũiguithia cirithania mũgwanja igoti rĩrĩ atĩ mitaratara ĩmwe ya ithurano nĩ yagararirwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Raila akĩonania mwĩhoko atĩ marĩ na wuira wa kuigana kwonania atĩ William Ruto ndabatie kwanĩrĩrwo ta president mũthure. Tumegundua hitilafu ambayo imefanyika katika IEBC ambaye imejaribu kutaka kukiuka yale ambayo Wakenya wenyewe walikuwa wamefanya. Ngwataniro ya Azimio ĩharĩirie na mawakiri marĩ igweta rĩnene hamwe na warĩ nĩ Paul Mwangi, Firoz Norji, Philip Murgor, James Orengo na Amos Wako. Mawakiri angĩ a Azimio nĩ Professor Tom Ojienda, Dan Manzo, Otiende Amolo na Mutula Kilonzo Jr. Gatagatĩ-inĩ ka mawakiri angĩ arĩa magũkuruhanio harĩ ũthuthuria na kũngania wuira. Na ũmwe wa maũndũ marĩa matanyĩtwo kwĩyumĩria igoti-inĩ nĩ atĩ kũrĩ na amwe a aruti wĩra a IEBC marĩ na ũhoti wa kũingĩra mĩtambo-inĩ ya IEBC na gũcenjia moimĩrĩra kũringithania na ũrĩa mekĩragwo. Ours is victory deferred, but it's coming home. And that's the message to everyone. Na harĩ kĩrĩa kĩronania atĩ ĩno yaya gũkorwo ĩrĩ ngũmuthũrano hiũ ya meciria ma mawakiri. Mwena wa Ruto ũrĩ na mawakiri marĩ igweta rĩnene hamwe na warĩ nĩ Fred Ngatia, Ahmed Nasir Abdullahi, Adrian Kamotho, Elias Mutuma, Collins Kiprono na Emmanuel Kibet, arĩa muoroto wao nĩ kuonania atĩ kuna Ruto nĩ ahotire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire magetha gũthinga mĩenya ĩrĩa ĩngĩrongorerio nĩ Azimio. If there will be court processes, we will engage in those and make sure that because we are Democrats and we believe in the rule of law. President-elect to come forward and receive his certificate. IEBC ĩracukĩrwo kwanĩrĩra moimĩrĩra mbere ya kũrĩkĩrĩria ũtari wa kura thĩinĩ wa icigo mbunge 28 na ningĩ kĩrĩkana nĩ yagararĩire icunjĩ imwe cia watho kwanĩka kĩng'ang'a-inĩ moimĩrĩra ma form 34A na 34B kũgerera mũtambo na ningĩ gwatũkana kwa makamishina arĩ oro ũndũ ũngĩ ũramũrĩkithio ndurumeni-inĩ mawakiri a Azimio. He just said these are the results of each particular candidate. They have scored this and they have met the constitutional threshold and therefore he is going to read the results. Mawakiri a IEBC matongoretio ni Professor Githumu Igai, Kamau Karori, Abdikadir Mohamed, Eric Gumbo, Wabua Kilonzo, Peter Wanyama, George Murogo, Mahat Somane, Cyprian Wekesa na Edwin Mukere. Gatagatĩ-inĩ ga kĩhĩri kĩa mawakiri angĩ arĩa magũteithĩrĩria ũthuthuria-inĩ makiuga atĩ nĩ meharĩirie kũmomora wuira o wothe ũngĩambĩkwo nĩ Azimio ũkĩorotereria njĩra IEBC nĩ ũndũ wa moimĩrĩra ma giturwa kia upresident. Nchi hii bado ni mapambano. Thikũ 8 thutha wa ruciu nĩguo igoti rĩgakorwo na gĩikaro kĩa mbere gĩa gũthikĩrĩria cira ũyũ na gũthiĩ na mbere nginyagia kũheana itua thutha wa thikũ 14 iria citarĩirio nĩ gatiba. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.